no aikoro we wahikirie ni undu wa no kamwira mwanamke ni nguo aitha ndigitauga ti nguo le mwiri wake mwanamke ni nguo ugathikire mwiri wake nyita wega mwanamke ni nguo iwe kira ya muruto uri agiriire ri niho eragirwo sawa no wikire nguo ya ngiri 15 na ngiri 20 no anyita no ndo makariga gwatiriri iyo uragurire ku ndu urakwirire ugure yo iyo ndo ciho ona thogora ucio ndungioneka handu exactly taru ndiye ngihikia nyina wa bururi akireka kwe agurite ga ciringi 10 tutu andu moka gwika ati na gatagate ka nguo iria ciothe kiraga ri kau kareke ngwire kanyumanagia reke ngwira ona ndathiraga muria karia ga 10 keha ruteo ekara karia ga 10 rwajita tondu riu kau ri karamutoa uria mwiri wake wagirie gwika atia kuma kaira makaskedi na mafaros eda makiria ma contours na masadi dunes na maapex na mountain tops wajita wazo wadio kabuguru yangu egera guku iciera gwatino ni atakia ngeno akayumite no cia Thailand amituranira rugongo na yake ana ukona iyo mutumi no nginya ngora tuma makuria safi na mitambo-ini ya Kameme Kauka mwingi nigetwo Man Simon nina nigetwo Katatoke Homoka. Asante, thank you. Yes, ukiwekwa huru basi yabidi umtumikie Mwokozi wako siku zote, umtumikie mwenye ashakuweka huru yule pale. Yes, naye ni Mwenyezi Mungu. Yes, unamtumikia every other time. Yes, you are in service to God every other time. Yes, ona hende ya kuingicanite. Ano ireke nguire tika ona ni andu mona maundu ta mai maritu. Maundu makome mahuthu. Taru if you just do your roles. Yes. Not expecting very much. Taru gwaku no we na ciana. Na no ciana icio ni ciaguo ni kuria. Ciana icio ni ciaguo ni kwihumba. Ciana icio ni ciaguo guthie thukuru. Ni ciaguo gukona roof. Yes. Detiguo maundu ma mothe ni uramamenya kwa nini usukumwe? Yes, uririkanio kwa nini? No, it is human nature. Kwa nini? Those are your responsibilities as a man. Yes. Unless mukorohe udunge muiguithaneirie they are your responsibilities. Na waguo gutigirira ati nweka atia ni wahingia. Let me tell you, kwe maundu mangikinya handu na nwaguo wiendie iyo no kono hanini utigirire endie kara acha ciana irie because when wa marehire thino na wira wa gwika atia wa kumarera warikia gwika ugo gacoka karora iguru karanga inona auti undu nginyua naguo agwika umeona nimefanya ambayo nilikuwa na stahili ndiatenda nimefanya nini? Nimeatenda. No ni udai si wewe urenda twatwara ciana thukuru marugame huma kuhurira. It is your responsibility. They are not supposed to wait for you to clap for you. Yes. No medire. Moga makwiri atiriri. We thank you. We thank you very much. Yes. Lakini wapenda na nikiongea gutwara ciana thibitari kana kumatwara thukuru sivyo ndio make sure thirikari ni kuingirira hau. Yes. Kwa nini naingiria? Yes. Kwa nini naingiria? Ni sababu ni your responsibility. Exactly. Yes. Na kono wabe tokoria thirikari teneri. Yo thanagia mutumio muria oyete thirikari umiori na amurona atia. Thirikari angiakuria tigana ho. Akondo ndo yariirie tigana ho. Wajita. Yes. No ruthino ria ukaga heka pride kagiaga arume na especially this young generation. Yes. Ya kuonaga ati gwika maundu macio ri. It is like it is out of the way. Yes. Nona? Tamaguo kuhurirwo hi. Yes. Tamaguo gukungwirwo. Na nikiwa mtu akirakaiga unajua mimi hata hii mathi mimi naweza sema sitalipa nyumba. Oya kule haweke atia. Yes.
Wa kore hawe ke atia. Na nikio onaga by the way tariu gituika ati no atiga na nyina ngari hau ari. Hau ari. Ethaga intervention ya thirikari. And the government has to catch you. Todo it is your responsibility. Makinye beka 18 ri. Ona ndagitinda niraginya nawe. Asa. 18 years is okay. So ne jui hore. The government stops now go tidege kugia. No ona. Ni todo ne uigirereki waku. Gogo wathi wagurira mwana maithikirire. Tia witekera ati muthenya acio urugirwo stew. No mogure maithikiri no ria githeri. Kanore yo beo. Kanore urenda kuria ka drive fry gwaku. Ati ne ka udurenda. Heka udurenda extraordinary. Ati ni ugaririe muno. Ati ni ugaririe muno. Riu urenda kuya nyina ngari mugakometene. Ndagora maithikiri. Riu urugurie maithikiri. No. Yes. Asa. Ahita. Oru basi olekera ciana ciaku no mara guko ukimekera. Sasa kuna watu ambao mimi unisanga they just amaze me. Tondu riu ri ura expect ati tariu ati wona wainuka ri ure njigua guku ithomithanagio ri ati urutwo iratu uhagwo rwajita. Yes. Icio ni thenema. Cinema ri. Tekerero. Soka go mai ati twarirwo bafu. Yes. Ati because you are hot. Na muira kanjikite nyambe nywe gacai. Nywe gacai. Muira mai akirikite twara mai. Kinyu gacai ni haratwara mai bafu na tauro. Atiriri. Wakinya miaka itu ri. Kungiona koguo ugaga no thengio kwaga no thengio still. Sisi tunataka kumtumikia Mungu. Siku zetu zote. Otigeti rake bisara jina hapo hau ati tona korati etoro. Ati radikinyite. Yes. Turabisanira ke. Ati ukigira mutumia ndabataire gukoro ukigira ikoro umawira. Abataire gukoro hau ugo gwetereire hau sitting. Waki. Ithuo nacira tutakiendete kumona muno. Ndekurekera merengeti akiriguo wega mucemanirie kuu ategukiaria muno. Ginya suguri cia muthenya ucio nyingi itigotinda athirire ngigagara nduriaga irio cia hotpot ngimeraga ati anga ndiramwikeirie ona mutingiuga ni thengio mutikoragwo ngatho. No I just play my role. Yes. Kasoka ngera mwathani mimi nafanya ambayo uliniagiza nifanye. Yes. That's exactly what I'm doing. So nitenda vema nenda zako. Magigwe nimekuja terera hau uri. Nigetha akohagi ukiingira murango. Yeah, I'm grateful. Yes. Yeah, and nitasema asante mingi sana. Yes, ngumwira ni thank you muno. No ndingimwikira ati ukorwo ati watho. Asa. Kana ngimoragia mati appreciate ati thata ici ndiraumira utuko na ndirakora metoro. Ndirenda gukora mokirite njiki atia nao. Yakara ikarita nao au. Ndikindera gwika nao. Ile ti makome. Yes. Mahota guka ukwambia gwika ati kudengeria thakame. Kama undu maria maranjira. Go and sleep. So your duties and responsibilities are your responsibility. Yes. You do them. Tia kwenda ati ngatho. Tia kwenda thengio. Kuhurira ruhi ni undu wa gwikora bataire gwika. Ni undu wa gwikora bataire ni gwika. Oko no oroira mutumia ucio ni undu wa muhikirie ri. Maundu maria gukorwo agikirwo eta mutumia ri. Yes. Maria tugaga ati irredeemable minimum. Yes. Ithe ti mojigwa magito. Irredeemable minimum. Bare minimum. Nicio icio. We tenda hiyo. Yes. Tenda hiyo. Na maundu maingi ni maringanaga. So just look at it this way. Tare uri. No akorwo ni arenda gukindwo. Itiguo. Njuire. Kata ni kuri andu makendagwo ikenda rimwe tu. Njuire ya 70,000. Ina. Wanyita. Na still no akorwo ni arenda gukindwo. Wanyita. Ahoro turainita tunginyona muthoni na tuo. Tutu tigo ciana tuko turite matano. No kakwo maguta hau gatagati karaini.
And she's okay. Ndo akogiriria kugucia njuiri. She's okay. Nona? Yes. Iyo ndio twitaga irredeemable minimum. We akwira atiri nekera pesa ciake. Cia njuiri. Wamuri ati we handu ngona gukindwa na matano. Wanyita. Anegene. We urute matano weke atia? Umunengere. No ekuringo turaini. Twega? Yes. Na oke smart. Na oke smart. Kwe nguo cietagwo cia taki. Ciumaga 9,000 na 10,015 kwambata. No anyita? Yes. Na kwe nguo ihana o icio cia taki. Ciumaga 1,500. Ona manana. Na mwiri wake niguo kumuruta. Tigwa taki. Na mwiri wake niguo kumuruta. Eti agiri kendo kamunengera manana. Okoya. Yes, irredeemable minimum. You are playing your part kuringana no hoti. Koguo tiende kuga ati gutiri no uhoti waku no wenda kumugurira ri ya kenda. No nduri no hoti. Nduri no hoti koguo kirio ngihota neno ya 1,800. Na ni wa muhumba na ni part ya maundu maria wiritwo wike. It's part of your responsibility to make sure that you clothe your wife and your children. Yes. Na ni oyo hoti waku onake. Exactly. Onake gwitire ya 9,000 na me nduona. Yes. No mwire atiriri na ndeguo gwikaraga akimenyaga. Nyumba icio nguo icio cia 20,000 ri na guku muragura ya 1,500 ri ona kuu gutihuranagirwo hi no anyita athuri acio meragwo ni wira wao yes, and they don't expect much. Yes, you see. So you play your cards well and you avoid tondu ungikorwo utai na kiria ungikorwo wina thayo ngoro ni uhotaga gwathikira Ngai na kumutungatira wina thayo ucio ri unakwanga no ta imagine tariu ati mutuike ni mukanirie na nyina ngari rucini ni undu wa nguo thaa 7 ningi akuhurira akuria wonire atia mukanirira kamwira leke no ndirarora kana hari handu nguteithika handu ngwetereire tuindo nduri na thayo na ni murarithio kamuria na riu reke nguria atiriri maidia nguo no iyo akore ni ndirendaga ni tondu twina event twina Saturday na atumia na ni ndironaga tu oyo tu ya guthie ni ngagithie hana ta mutumia utari muhiku ukamwira gukiri na nguo ya 1,500 na ndronire nayo no nguo njega oko ni mundu mwikirathi kimwe ri akwira nengera icio 15 ni ona no njega no aikorwo we wahikirie ni undu wa no ukamwira mwanamke ni nguo Aida nige toga ti nguo le mwere wake. Mwanamke ni nguo. Oganikire mwere wake. Jita wega, mwanamke ni nguo. Iwe kira ya muruto uri agiriire ri. Niho eragirwo sawa. Sawa. No wikire nguo ya 15 na 20. No anyita. No ri makariga gwatiriri. Iyo uragurire ku ndu urakwirire ugure yo iyo ndo ciho ona thogoro ucio ndungioneka handu exactly taru ndie ngihikia nyina wa bururi akireka kwe agurite ga ciringi 10 tu andu mokaga gwika ati na gatagate ka nguo iria ciothe kiragari kau kareke ngwire kanyumanagia reke ngwira ona ndathiraga muria karia ga 10 keha ruteo Gara 10. Rajita. Tondu riu kau ri karamutoa uria mwiri wake wagirie gwika atia kuma kaira makaskedi na mafaros na makiria ma contours na masadi dunes na apex na mountain tops Wajita. Wazo wadio kabugore yangu yagira guku. Ijira gwatino ni atake ageno akayumite. Akagirithano. Cia Thailand. Amituranira rugoko na yake ana ukari ukona iyo mutumi no nginya akora tuma makunia. Mutumia yo nginya akora tuma makunia. Ndio amako bari gitoka buri gutuma makunia. Dena muruta ona hanini na nikora igwena na goro ona kete kake gasipo kona ni kamuruta wega. You see the most unfortunate thing that really mwiri wa mutumia ri niguo heaga nguo shape tiguo ya mutumia
is the woman's body. Yes. Yes. No anyita. Na gwe tukua atumia mekiraga by the way. One na tumatairi twa guku. Ukona tumatairi tu ni twaikara wega by the way tuingirite tukiumaga. Tumatairi tukora. Na ingi mekiraga ukari kuria. Mutumiro nginya korwo ndawira. Wasaiso. Atuma makuni yake agitwaro kwa nguo. Agitwaro kwa nguo. Nguo katia. Ya muruta. Inamtoa. Sinaona. Kwa it is no wigerereki waku ari nyina ngari utigirire ati she is close mena ciana ciake to ni murigo we iteirie. Atari kuringiririo. Tondu na mutumia ogithie gwetha ri ona ndo atwerire wega. Koragwo githaka we wika. Yes. Wanyita. Uihita-ine we wika na tungiakwirire ati tiga kuhikania tha icio ri ungiatumenire muno riu ri murigo ushajiweka mzigo kwa mgongo beba utekuigirira ari angi beba tigirira ati ciana ciaku ni iraria na ikahuna ciana ciaku ni irehumba na igathoma tigirira maundu macio ni ureka no ndugeterere ati tukuhurire ruhi aca ati tondu ciana ciaku ni urathomithia ni urariha bills gwa kuthitima ni urariha mai. Yes. Ni urariha nyumba. Yes. Na ni marare na makanyo na magakoma. Exactly. Yes. Yes. Tondu ucio niguo wira waku ni wira waku na ndugeterere uhurirwo ruhi no ngira kumenya ati to nginya uhurirwo ruhi ri no uria uhuru. Yes. Akwere no ko mamu ao ngina ndari ndaumire ahurire mutigaire Kenyatta ruhi ne gwika ati ne guka na nguo. Yes. Yes. Because it was his duty. Thiurie baba wanyu ndari ahurirwo ruhi. Yes. It is his duty. Riu we uri gitindo giticana kou ati anga mutinjokagiria ngatho mutiona atakoro ndunjikaga nyumba eno ndatuikire ngukuma inyu no ndatuikire ng'ombe inyu ni ngukuma no kunyonga okwavio wale school fees urenda warirwo yatagata makindu karare red carpet atagalirwo makindu kingira nyumba red carpet ndo hire school fees oko hege ndo gatigara thio njwe cuba igiri ithatu wicokerie ngatho no tueterere gucokerio rauriro hiku aca in fact ona kugitigara balance ona nikugiaga inegene ona no urio niki utahana arume ari angi ndungihota kurikia ni mbia ire kuicio waremo ni kuriha so you see expect makofi. Unajua kuna watu ambao wamekuwa na entitlement fulani ati ni kama umeoa bibi sasa bibi anastahili kuwa kwa cheering crowd. Yes. Ati oko ni pesa juiri arenda guthondekwo juiri ndio kanuru na turi twa cheering crowd ndio toi tuko twikirize turinda tukinyite aho na twina tunyamu na guku moko-ini meo haga tunyamu guku mara-ini uguo tunyamu wenda mutumia aku ari ha school fees riu aho kage koguo kina magirira hau uguo wenda fanya kazi yako wewe wakinya thai Base massive Gatondo knows. Yes. Yes. Akakaa hivi akafikiria acha niimbie Mungu. Wimbo wa Kiswahili. Emuitisha madoo. Mwambie hakuna shortcut hapa. Nenda meza ngai. Akimwira atiriri. Niyo na ninyenda kuria wega. Ona ninyenda gutwarithia gakari kega. Yes. Ona kanyumba no nyende gwika atia? Guikara kega. Na undu akabura ngioka guconvince ati rwimbo ruru ri. Aruina niguo atongire. Undu angiguconvince. Yes, true. No akoinira ko akorete ni ndambiririe nginya githuke githundoku na ndaine taingi mbara no ni ndainire ruru ndiria ndetwarire he mwathani ngimwere nyenda gutwarithia ngari emero 350 kana ici cigitagwo V8 ngai ndamwinira ruru akakwira atiri koguo thie direct he mwathani. Yes. Umwire anyita. Yes. Tondu ambetie rwimbo ruu wega muno akauga atiri ati ndenda kuona mundu agiteceka na ndenda kuona mundu ethina-ini. Yes. Koguo we ngai he mbia nigetha ndimateithagie thimathina mothe maninagwo ni mbeca.
icoka akiambiria kuga ona ke indo iria ngikienda agicoka gaima hau akira mwathani atiri no ni njenda ungiruthikiria ai guteithia ri uria ri urathinika era Ngai gacoka mwiraga atiriri na ndithuire kuria tuirio twega oni uranyona haha no nyende gutwarithia gakari kega ona guikara kei kanyumba kega so muranyita Ngai githua agorate atena ni my personal testimony roro ti rwimbo arindaro ineta ndinaro oya ruithira githweri kiharo gigitwaragia guku ndigithweri ukita githweri kina kuria kiri aza tigithweri no ndiagaretia muno mundu imite mbese agoka na kaina rumbo rwa githweri rukithikire ni kabila ciothe no ruthikirerio ni kabila ciothe no ono konyingi no ikuga uyo mtu hiyo ni Kikuyu huyo ni Mkikuyu hata fikira ni ya Kikuyu unasikia anasema pesa huyo ni Mkikuyu na pesa yes Reboro wa prosperity gospel oro rutonyete ho gatagati yes na riu angigisemania nake ri na nijo andu ingi matire maigua rwimbo ru no ngigicemania na akabulari ringi wone matakaya maria aratwarithia kana kuria ikaraga ri na githe ndugukiuga kabonani nditware mbere he mwathani na ndimwire kiria ndirenda arinie arega kunengera akamwira no wakinyarara no na kimenyano aiko ni arathimira akabura na ngari reke wakabulara agwikite ramurathima na ngari nene na mucie mwega na nie riguo kuhoete mwathani ora rwimbo rairitwo riri ni mundu gwitwo etagwo atia ni mundu gwitwo mwigei wa Njoroge na mutigaire muhiko rwitagwo nduhe mbia wanyita ku gatagati-ini ni njiguaga iga atiriri ndiriguira ngithi ndurarathimire njeka ciringi ya kana ngari njeru we tungigera njira iyo ri tugura ukigera njira iyo ri ni he ukohera problem tondu ona Ngai agitumba thi ino ri na he rimwe nderire muthoni uguo akimaka muno ri ndamwirire ngimwira atiriri Ngai agikumba na agikuiga thi ino ri hari maundu maingi muno akuigeire na no ko gatagati ka maundu macia kuigeire ri no ko ndakuigeire ugatonga aca that's not your mission in this world na ono gutinda gukirwa ati indo iria njega ati ni citu ti ati ni urare indo njuru no he kuria gwita gutonga no nduraga no anyita no igwa wakabura raiga atia auga atiriri no ende kuria wega ti kuga ndariaga ati ni erirageria kuria wega ti kuga ndariaga aca ni kuga rauga atiriri ni ndiaga na ni hunaga no ni njiguaga kwi indo cietagwo racanya kwi indo cietagwo pizza kwi indo cietagwo ngando ni gutonya gwa ngako no enda gwika atia kuria gutonya kou no korwo wendu wambeirwo kundu kuriku kundu kou tondu riri Ngai ario Ngai ono muthi uyu na ni mugai na ni Ngai mutura muoyo ono muthi uyu na gitonga mena Lazaro me hau mario eriri mario kuo ti ati Ngai ambite guthama kana le kurigana wariganirwo ni Lazaro na niko iguaga atiriri kaingi na kaingi Ngai ni aragia uhoro wa kuiganira tondu waiganira ugia na kindu gitagwo thayu when you become contented you become beholder of peace uguo niguo ugaga ati waiganira we na thau ni mwaka atia ni mwatwarana na let me tell you tikuga atia tungituika ati niwenda kuria pizza ati Ngai ndangigukinyia hau aca in fact ona no age gukuhe mbeca cia kuria pizza arehe mukuguriri that is a tragedy. No, it's not. It's not. Akireta kwerireria kuma haguthie Nairobi na nduru wathie Nairobi and then a situation brings itself ya guthie Nairobi atiaga hingitie maundu maitu na njira ciake to nginya korwo ati ni njira yaku ni werirageria kuria pizza na riu kwi andu maneririria na ni merirageria guthoma makinya university na mathome university they never did that ciana ciao nicio maroka na magoka ukuna na ngari handitwo kiria mahuti maku makuria gicagi-ini ithecere irio magoka nginya guku by the way kuona ciana ciao ike-graduate it was David who wanted to build nyumba hekalu ya Ngai nwanyita he did not his son did it koguo tikuga ati maundu maria mothe ati wendaga kuhingia
ati no nginya meke atia mahinge no nginya mahinge to mwaka na kugikinyanira ati Ngai ni ona hena bata wa mahinge to nginya mahinge na njira yo we urenda aca mangĩ by the way amarehaga in different ways taru kwa andu mobokete magathie nja wa bururi matura mundu aturagera mwathani nie no nyende guthie India no nyende guthie India no nyende guthie India ukarwara karangu agagutwara ku ukahona ugacoka no ndĩroria rĩu wĩra Ngai no nyende guthie nja wa bururi njĩra cia Ngai ũtangĩgĩcimenya no ona ndũrarĩ na mbia no anyita no no anyitithanio na karangu nĩ agũcangithĩria no aingĩra ndege it does not matter the circumstance todo you see wewe Ngai no ende guthie ki India no ende guthie nja wa bururi yes ka India kare thiini wa bururi arojigua mwathani ucio ndakanareke aginyanirie merirĩria ma ngoro yakwa na njĩra teyo nĩ Ngai it is God nĩ Ngai na let me tell you ona kaingĩ na kaingĩ anahingĩra nginya mahoya maku matũ tondu wa rĩrĩ tondu either uria we urenda tigu arenda na muthia nĩendete ithuothe tugakinya ki gwake no anyita no rĩu thĩna nĩ atĩrĩ tau no igwe ndakwĩra ũhoro wa Kabura kuma mbĩcĩ agoka Nairobi akaina rwĩmbo rwa gĩthweri akera Ngai atĩrĩ nĩ nyendaga gũteithia no ndikoragwo na ki no hoti ndikoragwo na mbia we koguo thondeka mĩhuko yakwa niĩ nĩ ngũteithia andũ aku ndakurekeria horo hau akahura kona ningĩ agacoka akera Ngai atĩrĩrĩ ona ngĩteithagia rĩ ona ndamũrikaria ũra gũteithia arahura kona ningĩ agacoka ekĩrĩte rĩu nguo ĩngĩ akera Ngai atĩrĩrĩ na reke ngwĩre niĩ ona wanyona haha niĩ nĩ nyendaga kũrĩa wega wanyita tondũ nĩ nyonaga gũgĩka atĩa gũkĩrĩo wega nĩ nyendaga ona gũikara wega tondũ nĩ nyonaga gũgĩka atĩa gũgĩikarwo nĩ nyendaga ona kwĩhumba wega and all those things let me tell you na tikuga ati tondu nduri kindu ati ndukona muoyo it does not mean that tikuga ati tondu kata ati uciarirwo thina-ini no kurĩire thina-ini ati ona ũngĩgatuĩka ati nĩwaima thĩinĩ wa thĩ ĩno ati ũgathiĩ gwa caitani gũtirĩ handũ ati caitani associatagwo na andũ arĩa athĩni aca in fact ona twĩragwo atĩrĩ gũtonga na gũthĩna nĩ wendi wao wa Ngai kwa andu marutanagĩria reke ngũteithie ngwĩre kwa andu mahenirio makĩrwo atĩ nĩ kũrĩmia mũno no anyita kwa andu mehũrithanagia kwa andu meyumaga kũrĩa gwĩtagwo kwĩyuma nginya thaa ici kũrĩa gwĩtagwo gwĩka atĩa kwĩyuma nĩgetha ataranĩrio na kiugo kĩu gũtonga no opportunities na mĩnyaka ĩyo na indo icio ciothe cikoragwo ciĩ thĩinĩ wa destiny na purpose ya mwene nyaga koguo rĩ no kwa Kabura no okorwo hihi nĩ akĩgĩire indo na to nginya korwo nĩ rwĩmbo rũrũ koguo ndakarũgame hau rĩngĩ agũikaria thĩ to nginya korwo nĩ ruo akwĩra nĩ arenda gũkwenderia rwĩmbo rũrũ rũkorwo rwĩ rwaku biũ nĩ ũrĩinaga no maũndũ maku maikare o ta matahanaine na make ithe tiguo maikare o ta matahanaine na make because you don't know nĩ Ngai ũndiraga na individuals. He deals with individuals. Tondu menyakari kaingĩ na kaingĩ ĩragwo ĩkoragwo ĩiganaine kaĩ hatarĩ mwanake by the way thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro mũthuri ũyũ wathiria akĩra ithe nengera ũtonga wakwa ithe tiguo akĩnengerwo ekire atĩa naguo athire akĩũitanga kawe ũtonete mahana take ona thaa ici ona no maraitanga na makaga ithe mangĩcoka kũrĩ we tondũ ũcio arĩ na bahati tondũ menyaka ndĩiganaine ũcio arĩ na bahati atĩ acokagwo ithe nĩamũkĩrirwo. It is happening even in this life. Koguo maundu mangĩ no maundu tu magũthio na mbere na gũkirĩrĩria na kwenda Ngai mũno oro ũndũ ũcio wa gwĩkorwo atĩ nĩ ũraiganĩra nĩ ũraiganĩra utiramakania by the way kata andu maragĩtonga by the mera mĩaka 70 na Ngai agakorwo arĩ o Ngai kana nĩ ũrwangirwo kona mũndũ ũcio agĩcokio majira ng'ong'o ma mĩaka rĩu atĩ tondũ watonga coka 36 gũtirĩ kĩndũ ta kĩu ũndũ ũrĩa mwana ũika ũkĩoyaga Ngai waku nĩgetha ũkamwĩraga mwathani nengera kĩrĩa ũrenda kũnengera o rĩu ũgakĩnengere ũkũrũ-inĩ ngĩkua nĩ ciake mũgai nĩ tiwe watwĩra ũgĩthoma thaburi wa 27 no ndaigaga hatirĩ bata wa gũkĩra agayaga andũ metoro agagĩra andũ metoro wekoma ahunjĩirie kĩhunjio kĩu mũthenya ũngĩ ũhunjĩrio koma
ari tondu ni mukaiaga gandu betoro koma mandi ko mathomanagĩrio mangĩ nĩgetha mamenye raini ĩmwe ũkaumĩra nayo ũgathoma raini ĩno ũgacoka ũgathiĩ ibuku rĩngĩ ũgathoma raini ĩngĩ arathimaga wĩra wa moko maku mũndũ ũrĩa uma gũkũ aigire atĩrĩrĩ aigire nĩ kohoro kanini haha na kangĩ kanini harĩa rĩu enyitaga gaka kanini tu ũtekwenda kũmenya karĩa kangĩ ke harĩa thiĩ ũkome thiĩ ũthome on 27 thiĩ ũcoke ũkome we nĩwe Ngai woigire ithe tuge mwathani thiĩ ũkome waroke akwĩre ti weraga mũndũ ũrĩa arathire nĩ gũkoma ũrĩa arathimire tiwe we akwĩrĩte na gũkũ mbere ona ndũkaheo irio warega kũruta wĩra na agacoka gakwĩra atĩrĩrĩ nĩ nathimaga wĩra wake wa moko maku na kĩrathimo kĩa Ngai by the way rĩ gĩtimagũthuthanĩkia ona gĩtiganaine it is not atĩ tarĩu atĩ tuge atĩ nĩwateithia mũndũ harĩa na ndateithia harĩa atĩ wĩciria irathimo icio tũkũrathimwo ũndũ ũmwe we no ũteithie mũndũ harĩa acoke akorwo mũndũ ũcio ararĩ mũndũ mũtongu arabataraga o we ũmũteithie agũtigĩre ũtonga waku nwanyita niĩ ndeithie ũngĩ harĩa na ndamũteithia akue simple na Ngai atigarĩra rĩo Ngai macokio ma Syria zamura gutigana gwitũ nawe it was on my own volition wari wendi wakwa and I'm telling you ona kũngera kana kure ndũkanyona rĩngĩ nake nĩakĩmũrumĩte ti kũrumana nĩamwarũkĩte na ndeto kaĩ kũmwĩra atĩ ona angĩcoka ngerecio ohwo kĩnanda ndangĩona thii na mũkui nĩ kũmũruma ũkũruma ũndũ ũru nĩ kwĩra mũndũ the truth atĩ nĩ ũkũrire meseka ũrĩa twĩragwo nĩ amũthoni gũkũ atĩ ndũrĩ na ũndũ mũnene ũngĩkwo rĩu atĩ ũtuĩke atĩ ndũrĩ nao makiragwo makĩigua tarĩ mahiga maigĩrĩirwo kana atĩ tarĩ gũcoka maracokia mĩaka na thutha kana ta mena manjira ng'ong'o rĩu ndĩmeraga ngamarikania ona ithuĩ kũrĩ ũguo maraigua harĩ hingo twaiguaga ũguo na ithuĩ twekaga maũndũ maingĩ mega kũmakĩra igua gũtiakĩrĩ na social media very active so okorwo nĩ gũkena wakenaga physically nĩwe wĩagu ũrakena ti kwĩrorera social media rĩu andũ aitũ a digital na rĩkwenda mwangia marore mũno nĩ nyonire mbica ĩkĩrĩtwo nĩ ũrĩa nĩ bote ya Stacy nake aracũngagĩra haha acũngĩire haha gĩtĩ-inĩ mũthoni nake mũthenya arokire araturũka yamũria thĩna nĩkĩ niĩ nĩnjokete kũrwo nĩ toro mũno ũtukũ ũkarigwo atĩrĩrĩ mĩaka 20 na wambia kũrwo nĩ toro nawe nĩũroka gũkũ no karuta wĩra na ndũngĩcũnga ona kanini tigũcũnga ona kanini njiguaga kũinũka ngakome igora nĩngwĩraga tũinũke tũthiĩ athaĩ tũgakome mtu akarare ũrorwo nĩ toro nĩkĩ nĩatĩa rĩu ũtonete nĩkĩ ũtacemanĩtie nakĩ ũtirĩ ũndũ mũgeni atĩ ũngiuga rĩu ũrenda gwĩka thaa ici I'm telling you no rĩu andũ maragio nĩ thĩ ũrĩa hana na yumba na rĩu maũndũ namo rĩu mathiĩte mathũkĩte ndĩronire mũndũ ũngĩ gũkũ social media you know social media nĩ openĩte platform ingĩ by the cingĩhĩngĩca andũ mũno I saw another and I will call her a woman ũrabragaga she's single na mũndũ single nĩ mũndũ wĩna ciana ndũĩ kũrĩ single mother na kũrĩ mũndũ single mother nĩ single mother na nĩ mũndũ single nĩ mother ngwagĩte nĩ single mother wa ciana ithatũ wanyita yes na akaria kauga wega atĩrĩrĩ no ciana icio ciake rĩ gũtirĩ wa ithe no ngĩ marĩ atatũ oro ũguo na agacoka ciru akongerera kauga atĩrĩrĩ maithe mao rĩ we nĩ amonaga yes nwanyita koguo maithe mao ma ciana ici ithatũ meho na they interact nwanyita onokorwo rĩngĩ mati-interactaga na ciana all the time but they interact with the woman nake enda no cagũraga no rita rĩrĩ ndĩrarĩria na no tũrathiĩ nake out kĩũndũ kĩa mũthemba ta ũcio rĩrĩa ndĩna gathĩna rĩ who am I going to call nona na agacoka rĩu ningĩ akongerera akauga atĩ hau nĩ harĩa ndĩraiguire ndingĩhanda kĩrĩa arauga atĩrĩrĩ
maithe ma ciana ici rĩ othe nao nĩ married men. Ndĩraigua ningĩ rĩu kuona othe nĩ married men. Yes, othe athiĩte ũru. Ndakĩra ndĩraiga atĩrĩrĩ rĩu rĩ ihunjio ciambia kũhunjagio gĩthemba kĩu rĩ rĩu nĩ hekũrehe thĩna. Nĩ hekũrehe thĩna no rĩu thĩna ũrĩa ona hakĩrehaga thĩna rĩ hihi ũngĩikara nake Dipa kana angĩratarĩirie Dipa gĩtũmi gĩa gũkorwo we atĩ ena ciana ithatũ cia maithe different na othe nĩ mahikanĩtie rĩ no maheni marĩa marũme we nĩ augĩte ngoro yake koragwo ĩrĩ hũthũ. Mũndũ tu ĩna ngoro ya kwenda tu, ngoro hũthũ ya kwenda. We ũngenagia rĩmwe no gĩcirĩra andũ o ũrĩa tu amwarĩria tu akona tarĩ mũndũ mwega. Atĩrĩrĩ tareke ngũrie ngũrie kĩũria kĩhũthũ, yani we nĩ ũrakĩrwo ũkeyũria kana mũtumia ta ũcio nĩ mũtumia wa kwarĩria kagĩa ihu. Nĩrokia ambe wĩyũrie ũguo na tondũ nĩ maheni marĩa arũme mahũthagĩra rĩ. Atĩrĩrĩ mũndũ raiga atĩ ena ciana ithatũ cia maithe tofauti na maithe macio nĩ mahikanĩtie. Rĩu ũrenda gũkira ũnjĩre atĩrĩrĩ aragĩrio tu arĩrio akagĩa ihu. Ti kwarĩrio okaga angĩkwĩra wa mbere ũrĩa agĩire ka mbere noguo ga kerĩ gacokire gagĩũka na atĩ matiganĩte na mwaka atĩ mwaka kana na kaĩ nĩ tarĩ ũramuonete na nĩ niĩ ndĩramuonete thiĩ ndĩramuonete akĩaria gũkũ. Nĩwe maheni marĩa tu arũme mahũthagĩra amũkora na kana ka mbere. Arũme mahũthagĩra maheni. I don't want this to be used against. No, you talk. Wegeta tondũ rĩrĩ nĩ ndona nĩwoya ndereti ĩno na nĩ ta mũndũ ũĩ okorwo ndĩmũĩ ũramĩhiũkĩra rĩ nĩ ta mũndũ ũramenya na niĩ ndikĩmũĩ ndĩramuonire gũkũ tũnyamũ-inĩ tũkaga gũkũ gatagatĩ-inĩ akĩongea very very cool. Yes, na akaiga kĩaria gĩthũngũ kĩega mũno gĩtheru na akauga ũrĩa we she's a single mother wa ciana ithatũ na rĩu ciana ici ithatũ nĩ cia maithe matiganĩte na maithe matiganĩte gũtirĩ ithe ũtarĩ na mũciĩ ũngĩ gwake koguo they are married men. Othe nĩ married men all of them. Yes, so ũgwendaga kuga atĩa kũmũtetera? Ngwendaga kũmũtetera njuge atĩrĩrĩ maybe just maybe mwana wa mbere rĩ acemanie na mũndũ ũtahikanĩtie na magĩũka magĩkĩoyana moyana rĩ atĩrĩrĩ maithe macio gwatuĩka nĩ mahikanĩtie no wa mbere ndauga wa mbere hihi no korwo ndahikanĩtie nĩ angĩraugire ũguo tiga kuoya maũndũ marĩa ataugĩte nĩ angĩraugire ũguo. Nĩ tũthiĩ atĩrĩrĩ mwana wa mbere rĩ agĩire na mũthuri warĩ na family haya agĩgĩũka agĩciria we rĩ nĩ ona mũndũ wa gũkĩenda na wa kũmũnyitĩrĩra wendo-inĩ nĩguo na magĩgĩikara along the way rĩ agĩũka akĩona we ndakũhota gwĩka atĩa ũhoro ũyũ wa gũkoragwo atĩ we aronwo rĩrĩa mũndũ ũrĩa arenda. Yes, akĩigua we no ambe eikari oro ũguo nĩguo arĩ o gũkũ mĩgendere-inĩ rĩ nĩ acemania na wa kerĩ nake amwĩra niĩ ndikoragwo hana andũ arĩa angĩ no nĩ ndĩ mũtumia niĩ nĩ ndĩ mũtumia no mũtumia wakwa niĩ nĩ tũgianĩte mũno nake na nĩ ngoretwo ngĩetha handũ ngĩka atĩa nĩguo ingĩenda ingĩona ũhurũko na tondũ kwĩragwo wakĩenda ng'ombe wende kamũkwa rĩ niĩ o ũguo rĩ we na kana gaku rĩ niĩ nĩ ngũkwenda na ũrĩa twĩ nake kũrĩa niĩ rĩ niĩ kaĩ gũtirĩ tũtiguanaga nake nĩguo na nĩ ngwenda ũgĩke atĩa ũndũ tũngĩhota gũikarania nawe matwarananga rĩ akira ũyũ akĩmwĩra rĩu rĩ ndũgũ ĩno itũ ĩgakiuma naki nĩguo rĩu rĩ kotangĩkĩnjiarĩra kana nĩgetha nani gaka kangĩ wĩnako nĩgetha tũrĩranĩrie hamwe ona ni ngĩrera gaka gaku rĩ ndikae kũigua ndĩrarera mwana wa mũndũ ũngĩ
mutumia akiro na muthuri uto ni andeithĩtie na ni anandwarithia wega ri agĩa kana agĩa kana oyo muthuri akira acoka ona atiriri guku riu twana ni twatuika tuigana ni twiri na hihi kuria gwake akiri okuo ona responsibility cio cia ingiha hihi magiuka matigana ri mutumia ucio tiguo muico wake ati gutuika ati ena twana twiri maithe different ati ni akinya muico no ngikarora atumia icio maita maingi ukoraga kana ga keri na ga gatatu ni tukoragwo tutiganite ihinda iraya muno tondu ni akoragwo ambite kuga we uhoro wa wendo ni akinyie muico tondu mother of two kaingi maugaga ni uhoro ni arume no uhoro wa wendo nie ni ndaiganire ndaugire nyambe njethere ciana ciakwa nie ni nithe na niwe ni nyina no arume no mari o kaundu mahuthagira githweri guku gatagati-ini makamo convince okona acemania na mundu ungi niguo wa gatatu uyo na ni akumwira ona ni maguthamia na maikara nyumba imwe na maikarania ni tondu uyu ri maita maingi acio ciana cia ona ukoraga ciana ciake ri ni nene uyu ri uroka kumuhe kana ga gatatu niguo magiikara nake agukona kaundu karia ukinjiarire kanai unjiarire maitu tondu nie gwakwa ndina ihitheri ri kana gwakwa ndina tuiritu tutheri ri unjiarire maitu tu ni wanjiarira maitu ni undu ucio ndigutumite ngoro nikiwonaga gwakwa ndina twana tutano kana ndina twana twiri kana ndina tuiritu tutatu kana ndina tumwana tutatu ni tondu ndirenda ngoragwo rongetha kairitu ngwenda tugerie nari kono tugie kairitu udue tugatue maitu na ndikiremetwo ni gukirera agia ri onake agakura riu ri mahitia make ni mariko hau muthoni waigite anti turufena okagari okagaira ne boka gero uyu athiriri we siri basi yaku ndire ya tene riko ici ndurape ora kurathie sere basi yaku ri we ndire riri ndire we wa tona the CP the CP akinya go class 7 the CP class 7 ado maumira ko tele ko let me tell you thaisi twina njuhiga kari muno and ladies and girls are not moving with every Tom, Dick and Harry. That is one thing that you are supposed to understand. Especially ni hari class eho ya ahiki makoragwo meho who are just not seeing omothi they are seeing another 15 or 20 years no anyita kuma haha na kwa they are laying down their strategies. Let me tell you, they are laying down their strategies na marakira rege makaiga matikwenda gitango gya kindu gitagwo kuhika no anyita ti tondu ati ona muno ati ni mahikite makauma ihiko-ini. It's all about the noise na maundu maria maraigua na gukunja na tukutuku no anyita then muhiki ucio akaiga for me that's the next uhoro wake hiko ndatigana naguo exactly no anyita na tondu ne good looking ire ne good ke good looking na ne karia woman ne sawa ri uraigua ria arauga atiriri ciana ciakwa ni cia maithe matatu na ni nie njagura it is me who make the choices ya riria ngumona ni kuga ati hatire mundu urite kata gatagati ka andu acio hatire urite gutire no mwe wanerwa atiri no agia mwana nani akauga mwana ti wakwa no anyita na no uraiga atiriri nie ni ndi mabangaga no nguthie nake out no anyita na niri the three of them na ikituika ni ndagia na problem uri it is me now to choose gatagati kao who is going to assist or help no anyita twena kirathi ke hore gioke tharikio ndakwira siri basi yaku yenyuma kiasi ando marahura nginya ngofu muthuri no anyita umukora na karindo guo na gakofia no anyita na gakofia di we urenda kwaria muno horo andu wa bypass no bado ni mabatete muno na guku guo iguru andu bypass no magiazia na makora ko ni mundu ni akugia mwana na ingire marima
na goko gwo rugongo kure woiguaga andu mathiaga oko ni mikawa nda kwirire kuria yurenge kwira ko ni mikawa ndihuragwo mareve na guku na ugikwira maundu maingiri na haha rugongo rwi haha ri yes andu maimaga thaa mugwanja kiuga ni nginyo kana thaa thita na nuthu kirabu kiu ndungiona mundu kana mukawa ucio ndungiona mundu na nginya thitima ni ciambiria gwika atia kuhorio andu mokaga deals andu mokaga tumaundu twiho. Those are the women that we are talking about. Yes. And meho riu they are there. Ndungihitha riu they are there. Na aramba gugucagura akarora hoti waku nginya miaka 15 engiroka. Akamenya wina ki. Exactly. What are you able to offer? And I'm telling you reke nguteithie ngwire. Ndui riu we hoti wa kurera mwana ungi gwaku ri. We moko-ini ma nyina wa Ngari. Na muno ri. Yes. To moko-ini ma nyina wa Ngari. Reke njuge hoti wa kugia mwana ungi. We kana nie ndita Saimo. We moko-ini ma atumia aitu. Yes. Tondu niramenya atiriri angikunyita ugite mwana ungi na guku nja. Possibility ni agukuraga. Ne ukunithia kuguru. Ni akura. Ithetiguo. Yes. Ndipakasa ndungicienda. Ona ndungiciota. Ndungiciota. Yes. Nwanyita. Ona ndungikatia. Ndungiciota. Ndungiciota. Ni tondu wa riri ona hoti guo mwenyewe nduri. Hauna. Yes. Hoti mwenyewe nduri. No ugire no agia kana na guku na muini. Amwire reke ngwire icio gimi. Agira no ari gutemaga. Ewa ira agitemaga andu guku. Turarwara. No wamuria kimi na ndagiaria. Ndagiaria no ari gutemaga ukamea hau uguo. Icio ni arainira ro. Kiu kifungo ni giakwa. Ora kora thi ndaigua ndiro muhutia. No to ndangigweta tondu nake no akinjitikira kido ndangiaria ndeithio. Uguora. Riu na goko uguo ri. Goko ria ni kuria thuri mataukaga. Ora ni omwiraga. Kamwira darling, there's something I need from you. Akoria, what do you need, my dear? I just need your time. I could have given you all the time. What other time do you need? No. I just wanted you to come in the house. Probably there's something that we need to talk. There's something ni gwake. Ndaikaraga thandi bro. Tiriri. No kone ngukiaragiriria ria maikara. Kekoyo. Ndagithe ndagwita. Ithe ndagwita gwake. Era kanyamu kana gathimaga ibu. Yes. Warikia kuria wahuna wega. Magando. Akaingira na hau uguo. Ao kanako. Surprise! Nawe ukarora. Kolakana laini igiri. Karuga mo. Congratulations. Oh my God. Oh, bless her, you're blessing me. In my old age. Jesus, come here, darling, come here. 57. Akago. Diogario gona guko kiria. Bypass. Como tuidania ne bosimeni. Moi broti cio muigara ku wosimeni. Omonyitete uguo kigeria kumuguithia kuma thandi bro. Muruita mukauranga nginya mirango. Akorete the pregnant of you. Akwirite ati na surprise. Ari akurutira kanyamu takau. Anyita. Ai. Kuona matitikagiria moingire nyumba icio. Augaga nie even my baby daddy ndaringiria nyumba kuguru gwake nyumba ria njikaraga. Tucemania mikawa-ini Nairobi-ini. Ure era maundu mahadura gwata mauti. We ndaigua we uraririria andu angi. We siripasi yaku mwe hamwe na wa muratha. Randi turuvera.
maundu mategerete gutegera etagwo GCC kana etagwo ndui ĩrĩa thoma ya gĩthũngũ na gũkũ gũthomagwo ithoma cia German kũu nĩkuo andũ marĩ we ũrĩ o KCCPE na gũkũ ũthiĩ twoi nginya kanyamu kau kũigua atĩ kararehwo kohetwo wega kanyamu kau ta kĩheo kĩnene mũno gakaigĩrĩra hau kĩohetwo gĩkĩheo gĩkohonaga taurũ ka white na wĩna mĩaka 60 yes ũkaigua mũthuri ũcio ma yes ũkaigua oya thimũ hau kũhũra hello Mama Mungai. Yes. Sasa, how are you? Very well. Kaundu kanyita ndona ndikuhota guka. Reke turokanire please. Okay. Okay, daddy. It's okay, daddy. Na mwena ucio ngi. Etagwo daddy wake. Eni. Akaruta sati agatigwo na vest. Ndio ruta kanyamu kau na guko uguo kugaga ati andu merana yagikuhenia. Uruta kanyamu kau getagwo ki. Kapiti. Ukarutire na guku. Yes. Oigue bare ya gikorwo iku. Ona tiri akwa. Yo ukoma ndia ndaganie. Kamuno na nige kurite. Uko na wa surprise kahuna. Wewe mwana. Wenyitithagia mahua uguo. Ithero na mwana ungi. Ni mwana ni ndakorete mwana ungi. Ai, nikioririkana by the way ni menyaga tonie. Ni otothime ithuothe ona cia ngiomonie. Oni niki kiratuma no ndi uronia. Patan School of Advice. Iborwetagwo wega wa Jesu ndio toigaine na taguo toikara twikeneire na tugekenagira every other time. Yes, because those who believe in Christ will never be disappointed. Oh yes. Yes, netodo he died on the cross so that you may live. Yes. Na bronto koigwete roithe Njiko. Yes. Moigai Njoroge rwetagwo ithe wa maroho maitu rwimbo rwega muno muno ndirehoka no rumuteithagia nginya riu. Mangi maithe mĩciĩ gũkorwo gũkirĩte. Na kwĩ mĩciĩ by the way tũmatho twega mũno. Kwĩ mĩciĩ by the way na njĩrĩgĩte gũthikĩrĩria conversation by the way yarĩ gũkũ social media ya andũ makĩaria what they do to spice their lives, their marriage lives, what they do. Muthuri na mutumia. Muthuri na atumia, and there was a couple eugiri atiriri thutha wa kuinuka hwaini thutha wa gwika atia kuinuka hwaini. Yes. Thimo no imwe tu ikoragwo imwe o thiini wa nyumba iyo amothe acha thimo ya nyumba icio ingĩ mahoragia atĩ na magaikia gĩkabu ndĩrwekora ũkĩhoria na njikie gĩkabu ĩni mũkarĩkanĩra. And you know, for a woman it is very easy. Yes. Even comfortable. Ni atia riu. Twaciwaria cieka atia. Atiriri, tondu uma hatha-inya wathie kwaria na utuku. Kari kwaria. We, ndĩrenda kũmenya kana Elon Musk no aratonga. Ini kĩ we. Ũtikĩhingũrĩre karaviceni. Mwĩrorere mwĩ hamwe. Atiriri, mũndũ aikare ũrĩa gwake oĩ na mũndũ aikare onake ũrĩa oĩ. Atiriri, ati wakinya nyumba. They have a rule. Thimo he gĩkabu gĩacio ũkamĩhinya ruo totia wega. Ti silent. Aca nĩ ruo totia kũhoria ũkamĩhoria na ũkamĩikia hau gĩkabu-inĩ rĩu mũgakĩambĩrĩria tũmaũndũ twanyu
Leu kou. Yes. Anu ene ndwara makinya gatene matiana tawe. Ndwe ona teruo na thaa ici agitinda mukahoria thimu ciake na nyina ngari etoro. Koguo ngikinya kumukora ni akomeire. Ni wena one tu maundu twiri tutatu uigire mirikitini. Murahoria ciake. Nwanyita. No riu acio ni aria twitaga A5. Mundu kinyaga nyumba aumira ri wira ringi 5. Yes. Akinyaga nyumba kindu 6:30. Nyumba. Na muthuri wake ki? Nyumba. Nyumba. Makage ati na agreement. Mathata macio no uhorie thimu. Mathaa ma ndiru muthuri thaa igiri ti thaa igiri nikiona wakinya mathaa macio niki nigetha ukahoria thimu tene uguo ndugoni handu ngithire ogere nigetha hote gukorwo scrolla ona Facebook ĩtagwo ndũ phone book yaku no ĩgĩkorwo ĩna andũ aingĩ Negire ko watire gaspice kiria yao marriage yao and that it makes them be closer. Yes. Tondu mainuka now they can be able to engage. Yes. Tondu micie mingi ni rakiona thimu nacio ni ukoragwo wikarire gite kiria ndirakwirire haria muthenya ungi bedroom nake mutumia uriri etiranetie na piro na haha uguo aticoketie na haha thutha etiranetie uyu ekuria atiriri ni KMC sakwa negenire uguo na wi haria na uramuria atiriri ni ndeto icire ku ici ndiraigua cia karwimbo maundu murorania maundu mene matange mwaka na tange matingo muteithia na gukwiriria Ngai hati undu mange muteithia naguo macio riu nimo riu me hau na nginyona rigi ni muthia mugakora ati maria me manyu ni mariganira mwe maundu-ini mene. Yes. Riu akiuga kau ni kaundu ati kagiragia muno maundu mao because they can even talk about food. Yes. They are able to talk about the day's activities. Yes. Makavanga ati horo wa rucio. Ajita. Yes. I'm in support. Yeah, so you go switch out. Yes. You just go. No. Murusia gari munyiri. No. You see, when I get to the house, muthenya mugima ri kuma rucio tondu thimu thiko ici itikiragwo wabici-ini ati itikiragwo ati ndugakorwo nayo ri kuma muthenya mugima kuma rucio riria umire nyumba ri yes nginya thaa iria watinda na thimu no ni kuri maundu mangi maraumira mabata muno mathaa-ini macio na nimo maria mega kwanja nimo maraumira mathaa macio atiriri mutihorie thimu mwirorere mohoro mwi hamwe mwariririe maundu maria mona mohoro-ini mukome macio magome maundu still kuringana na social media social media ikoragwo ibere still away we ahead. It doesn't even help you. Ndiramuteithia gukura kihiko-ini social media yo ndiramuteithia gukura kihiko-ini ona TV yo ndikumuteithia gukura kihiko-ini na nikio mura spare that time reke kwire atiriri muthuri uyu maundu macio riu uraria ni matuika emotional ndoko no wego kinya ndiko kwira wale andu ange maugire wewe wambia ko maoni ole andu ange maugire ndo hata kuhurira thaa igiri na nuthu kana thaa inya na nuthu ukaigua thimu yako ukarigagwo atiri mundu twatigana nake thaa inya na thimu yake ndiraingira thaa inya na nuthu ni horu kana thaa ithano ndiraingira no menya hindi ukugwira atu tukone mundu fulani ena ndiro ya era kadiro kadogo wewe joka eka kwa wakira we kat kwa thimu ri yene ndirathire na turakiaria na turaririe yaragira ni ari gwita Really? There is no way you can live like the way your mother and father used to live. Yes. If things are different now. Aturia macokanagiriria kihiko kiao niguo ona wape wamenya atiri andu amatiari na TV tiguo andu aya mari no horo wa kunyihia hwai na nikio mwakoragwo muri aingĩ because they had no other source of happiness. And that is the way you are born. You came about. Thaia no ni marahota na kubanga kihiko na kubanga uciari hatari kuhuthira ndawa mukahuthira thimu kwena app ona to app ukire bize na MC Sako na mwero we bize na karango
Mugasemaniria ku. Yes. And they are all children. Yes. And life continue. Live happily ever after. Exactly. Yes. That's what I'm saying. No, they address your order marora. They were not a young couple. And they do maikala gate miaka maikarania no makiro mawira-ini mao. They are not retired. Yes. Maikiwa they have that agreement. Na ndo atugita age yo ino turi aguo. Yes. Na ndo ugikiwa himena ciana thini wa secondary school or something like that. Yes. Wakiona to them it is helping them. Kwi meci ngiuraga no thimu icio ingihorio. Yes. Ihorio gwe cikio gikabu. Uri hindi ukigua. Iga mutumia akira. Oigua kuria riu ri. Ni urakiugira ihoragio andu makerie maundu serious. Tondu ndiranotire mathaa maria maingi turawaste gwiciria uhoro wa missionary ya andu irathii guku social media tukariganwo nginya ni maundu maitu kwaririria. Ndanweka ni wega hau nani ni ndirahanyita mbaru igana kwa igana. Riu ngoragia atiri ndwakiuga ni maundu serious. Ni twari maundu serious. Okay, to serious muno no ningi riu ri ta riu ri uranjuragia ngane wanjirite ngakina tukiriganirwo ri ni tondu nie na ndari thimu-ini niguo ukinjira na ni wega ndikwenda ucoka kuriganirwo kwenda kuria atiriri kwariri kwariri 2013 ni 2013 mweri wa riri mweri wa ina mweri wa ina ni tondu ndiraririkana wega gutanaura mweri wa ina 2013 mweri wa ina utanahikia niho ngoragia atiriri nwacoka kuraihu ndina ndi turaria riu maundu serious maria me thiini wa ngoro yakwa o maria ngoragwo njigite na njetereire ngoragia ati kai Dubai ino ithiaga na mbere na kurehia kana gukwiriria kuhagiriria Ndwe ndagitigite wakinjira ni tugathie 2015 na riu 2024 ni wa morindi menyaga uri ukoragwo hana tondu riu bacio ni maundu maria serious ati turakia turauga twarie ithe turia kwirire Dubai ndakwira tutigathie ndondo ino ukorwo no ukinjira kana ni gukwiriria kuhagiriria ukinjira tugathie yakinya Uganda mwera atiriri oya thimo thieke kabu-ini oya nyita Mamorin nyita oya thimo yaku ukithikiriria MC zaku na bote